Thibitarĩ wa kansa wa HCGCCK mwena wa Nairobi nĩ ũnyitanĩire na atwarithia a kibikibi cia mathako kuma bũrũri wa India makĩgeria gũkinyĩra andũ aingĩ kuma kaunti itiganĩte ciĩgiĩ kansa. Hawa riders wataenda kitu kama kilomita 2000 hivi. Wanaanzia sehemu za pwani, wanaanzia na Voi, kutoka Voi waende Malindi, kutoka Malindi waingie mbuga ya Tsavo. Watakaa Tsavo kwa kitu kama siku moja hivi, alafu warudi wapitie Naivasha, waende Nakuru, alafu warudi Nairobi. Oho mubango uyu utanyitwo kugeria kungania mbeca cia guteithĩrĩria ũrigitani-inĩ wa mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩria andũ aingĩ. Icera rĩrĩ rĩkuoya ihinda rĩa wiki ĩmwe. Hii ride ambayo tumeorganize, tunataka kupata kuchangia pesa kidogo kutoka kwa wafadhili ambao wamesponsor hizi riders wamekuja hapa ili tuweze kusponsor wagonjwa kadha wa kadha wapate matibabu ambayo wanahitaji. Mũrimũ ũyũ ũngĩmenyeka tene no ũhote gũthondekwo na ũhone. Mtu akuje screening at least ikuwe once in a year so that upimwe wajue kama uko na saratani. Kama uko na saratani then ikipimwa kwa wakati ufaao then itakuwa mzuri kwa sababu itapata kama ugonjwa bado ija progress kwa stage ya 3 ama 4 yenye itakuwa ngumu kutibu. O muthenya kũrĩ na andũ monekanaga na mũrimũ wa kansa, angĩ ũkĩanjĩrĩria na angĩ mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩire, na nĩkĩo harĩ na bata wa andũ gũthomithio ũhoro ũyũ nĩguo memenyerere na macarie ũrigiti mangĩona marĩ naguo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kimani.